Mathaini ma kiroko Itinga-ini ria macani ria Ndima gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, maabitha borithi nio mekurangagira mugaru na uria maundu makoragwo mahana riria ringi kuria gugutanyitwo kuhota gutumuka ngui. Thutha wa ihinda inini nao Arugamiriri eeru aria marathurirwo kurugamira itinga riri kiumia kihituku nao mekinyia niguo kwambiriria wira uria marathukiirwo ni arimi a macani. Nitukire oguo murona na gutiuma na resistance, nitwaingira nitweka mucemanio na directors wenzangu na wira ni wambiriria. Matongoretio ni John Mithamo wa Susana, Arugamiriri maugite wira wa wambiriria o mathurwo na uguo matire na undu ungi wa gweterera o tiga gutungatira murimi uria wa mathurire. Uhoro wa ukombo wa meri na mururi ni urathirire na ithuĩ tugĩte nĩtũkũmarutĩra wĩra. Maya mothe mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo na macira igoti-inĩ marĩa mandĩkithĩtio nĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩ hau kabere makĩregana gũtabanio gwa gĩthurano. Rĩu aya eeru maugĩte mekwambĩrĩria na kweheria macira macio mothe. Ithiĩ mũcemanio-inĩ wa extraordinary general meeting tukĩmoria makwenda twĩke atĩ na macira macio mao na maugire to withdraw macira macio mothe. Na ũrĩa ũngĩ andũ matara understand kama mataramenya ni ati macira macio makoretwo magĩkĩrwo ũhoro wa kũrũgamia ithurano ti mũkũria ũrũgamĩtio ithurano. Wendia wa macani na ũgũri wa bataraitha nĩ mamwe ma marĩa marehete warimũ arĩ sekta-inĩ ĩno, kũrĩa kwa ihinda iraya arĩmi makoretwo magĩteta na ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ wiranĩire atĩ wendia wa macani ma mũrĩmi ũrĩtabanagĩrio kĩng'ang'a-inĩ na thogora wa bataraitha nĩ ũgũcoka thĩ. Etha tuhote kuona bataraitha ĩrĩa nengagĩrwo mũrĩmi nĩ bataraitha ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ tũrenda mũrĩmi akanengagĩrwo bataraitha ĩrĩa ĩhotaga kuumia macani na macani makoima me maingĩ. Ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ ũkĩte o rĩrĩ mũrĩmi akoretwo akĩrĩna kuma na ũici wa macani kũhĩtũkĩra ratiri, ũndũ ũrĩa ũmũtuĩte ngombo ya merĩ na mũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mekũng'ethanĩra naguo. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya arĩmi a macani gwĩtungumania kũrĩa mũgũnda-inĩ matarĩ kĩndũ marona, rĩu ũtheri nĩ muoneku amu ũrũgamĩrĩri mwerũ wa itinga rĩrĩ rĩa Ndima nĩ wambĩrĩirie wĩra, na kĩrĩa rĩu mũrĩmi wa macani egũkorwo agĩka nĩ kwĩrorera ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kieri.